Maria tukuharireirie inoro thaa ithatu. Ndire nyumba ndirendia, ndi nyumba ndirakomborithia by Tuesday. Oime nyumba yakwa. Mubuge wa Gatanga kuhinyiriria ati Minister Florence Bore aigerire nyumba yake ya Karen Kiahinya. Hawa wabunge Tuesday wako bunge wapige kura wapitishe ama wangushe. President gutetera watho wa kigina kiuga tafarira ya waki wa nyumba ni gutura miaka ya mawira. Nitusherete Bahati County ya Naikuru miaka 5 thutha wa demu ya Solaikuna na andu 47 magikua. Na turikugwira afafa kanitha ni uraririkania ciana ati kirathimo gia fafa ni kiri hinya muturire-ini. Tafarira ya kirebe no irathie na mbere riri ni idare ya mohoro riturekwa ni Wangeshiwa Muriuki mutauri tunajira ya shiko ni Wangari wa Macharia tukembereria mohoro maitu hwaini wa umuthi. Mubuga wa Gatanga wakiri Edward Muriu ni areganite na ndeto ati we na minister wa maundu makonie aruti a wira Florence Bore ni mekiraniire kirore girimiti ya thuguri ya muci wake uria uri Amara Ridge ituraini ya Karen. Mubuga Muriu aritie thutha wa ndugamano ya kugucaniria muci ucio kumira gatagati-ini gake na Minister Bore. Riu minister augite ati nimekiranire girimiti ya kugura nyumba eno na akiriha Muriu gicunji kia 10% gia ciringi milioni 90 iria augite ati wari thogora wa nyumba iyo metereire arihe icio ingi na thiku 90. Jega wa Wambui uratuhingurira mohoro maitu na riboti ino. Thutha wa gicanjama kiria kironekire Amara Ridge Karen ukirikana ni muciĩ kwa mũmbunge wa Gatanga wakiri Edward Muriu no yurarutororagwo ni mwene kandarathi arahete wira wa guthondeka muciĩ ucio na kutheria no akinya arakora andu aria maratuika makoretwo magikara kuo. Kuringana na mũmbunge wakiri Muriu, minister wa wira Florence Bore akoretwo agikara gwake mugaru na watho akiuga ona ndoe aingirire ku amu niwe wina cabi cia mirango yothe ya gwake. CS Keigua aingirire nyumba yakwa na Kiahinya tondu cabi cia nyumba nicio ciothe. Ino ni cabi ya mindo ino murango wa mbere. Ino ni cabi ya kitchen murango wa kitchen weno. Balcony wathia kuria thutha balcony cia kuingira na balcony ici. Nyumba ino ndiri cabi ingĩ ithatu cia kuingira nyumba ĩyo toni ya mĩrango ĩtatũ. Na cabi icio nĩ ndĩracio haha no amurengeria cabi. No kuringana na riboti iria minister Bore arekereirie rurenda-ini rwake rwa Twitter augite ni marikitie gwikiranira ngirimiti ya kwenderio nyumba iyo na ni ararikitie kuriha gicunji gia 10% kia mbeca iria arendagirio nyumba na arari arihe icio ingi ihinda-ini ria thiku 90 kuma riria mekiraniire ngirimiti kiongerera ati maiguithanirie no aingire nyumba etereire ngombo ya kuriha nyumba iria irerikana arendagirio ciringi milioni 120. Ndina tukorete agatwira ni arenda kugura nyumba ukaginya uko muciĩ agitwira nyumba no ni gutwe 90 million na ithu tugitheka tukimera kuguti nyumba 90 million ku nyumba yumaga mai milioni 150 guthi na iguru na athie ni acokire agikiuga ni etekera kugura nyumba na bei ni okera bei agikiuga ni kugura 120 million. Wakiri Muriu ni areganite no horo ati ni kuruga araruga minister Bore thutha wake kuona muguri uraigirira wega akiongerera ati kuma agie no menyo wa newe ukoretwo agikara kwa tariki 14 mweri uyu matiri magie na miario o yothe na gutiri mbeca ariho cia nyumba yake. Ndimwira wa mbere ndiri nyumba ndirendia, wa keri ndi nyumba ndirakomborithia, wa gatatu ni ndi na mbeca cia mundu, na wakana ndimurina gitio by Tuesday oime nyumba yakwa. Ohoritie Bore eyumirie na maratathi ma kuonania ngirimiti yothe managia igi wendia wa nyumba iyo na rithiti cia kuonania marihi ma gicunji gia 10% iria ugite arihire mbere ya aingirite. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Jenga Wambui.
Wega Jega wa boy President William Ruto ni atitithĩtie atĩ no nginya ambunge makahĩtũkia watho wa kĩgĩna ũrĩa ũgacukĩrwo mĩtĩ kiumia gĩũkĩte nĩguo kũhotithia thirikari yake kũngania magoti makĩria. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kakamega, Ruto augĩte atĩ thirikari yake ndĩgũthiĩ na mbere na gũkomba, ĩndĩ nĩehokete atĩ nĩekũngania magoti ma kũigana marĩa mekũmũteithĩrĩria gũthiĩ na mbere na gwaka bũrũri. Mwangi wa Maina arĩ na riboti makĩria. Kanitha-inĩ wa Anglican wa Christchurch Cathedral kaunti-inĩ ya Kakamega nĩkuo President William Ruto anyitanire na atongoria kĩhĩri hamwe na aikari a kaunti ya Kakamega igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho. Rĩrĩ ndereti ya watho wa kĩgĩna ĩrĩgĩrĩirwo gũtemanio bunge-inĩ nĩguo ĩcukĩrwo mĩtĩ kiumia gĩũkĩte. Ruto atĩtĩrithĩtie no nginya ambunge othe manyite ndereti ĩno mbaru na mamĩhĩtũkie nĩguo thirikari yone njĩra ya kũngania magoti makĩria. Ona thengia wa mahoro marĩa marĩ watho-inĩ wa kĩgĩna, Ruto oigĩte mũmbunge o wothe ũrĩa ũkarega kũhĩtũkia watho ũcio nĩ thũ ya mũingĩ. Mimi nataka nijue kama wewe ni mbunge, wewe unaenda kupiga kura ati tuendelee kulete furniture kutoka nje, watoto wa hapa Kakamega waendelee kung'ethi hapa, hakuna kitu wanafanya? Ama unaenda kupiga kura ati samaki iendelee kutoka sijui wapi, vijana wa Kenya wakwame? Ama unaenda kusema ati simiti itoke nje, sijui chuma, sijui nini, vitu ambaye tunaweza kutengeneza hapa Kenya? Bana. As a country we had been living a lie. We were living beyond our means. Rais amesema hapana, let us do things right. Najua Tuesday wa bunge mko bungeni. Make the right decision as fathers. President Ruto ũrĩa ũrehanania na President wa gatatũ Mwai wa Kibaki arauga mwerekero ũrĩa thirikari yake ĩkuoya nĩ wa kũngania magoti makĩria ma gwaka bũrũri, ĩndĩ ti gũkomba kuma nja ya bũrũri. Ona gũkĩrĩ ũguo, President ndarĩ aranĩrĩra mĩtaratara ya kũnyihia mahũthĩro ma thirikari marĩa marahũthĩra mbeca nyingĩ cia mũingĩ ũkĩringithanio na kĩgĩna kĩrĩa kĩragaĩrwo mĩbango ya ũthii wa na mbere. Iko njia mbili ya kupeleka Kenya mbele ama nyuma. Njia moja ni ile Kibaki alibanga, alichukua usukani, ushuru ilikuwa 200 billion, akaongeza, akapanga, tukalipa. Wakati ameondoka ilikuwa imefika 900 billion, karibu 1 trillion. Nyinyi mnataka tuendelee hii barabara ya kwenda kwa mnada ama tuendelee ile ya Kibaki ya kusanya ushuru na Wakenya wenzetu? On behalf of we are supporting your taxes. Hatuwezi kuwa na maendeleo hapa, hatuwezi patiana huduma bila watu kutoa pesa. President oigĩte bata mũnene wa Kenya kũregwo igoti rĩa waki wa manyũmba nĩ kũhe mĩeke ya mawĩra kũrĩ Akenya kĩhĩri arĩa matarĩ na mawĩra, ona gũtuĩka arĩa mararuta mahĩtia mũbango ũyũ wa thirikari maugĩte mũbango ũcio ndũrĩ na ũtheri na waragania, kuona mĩtaratara ĩrĩa ĩkũhũthĩka ndĩrĩ ĩragathĩkwo. Kiini yake kubwa sio nyumba, kiini yake kubwa ni ajira. That's what we are looking for. Kwani mnafikiri nyinyi mtatoa wapi kazi ya kupatia hawa vijana wengi hawa? Si lazima kuwe na mpango. So agenda ya kwanza ni ajira. Kupitia hii manyumba 200,000 kila mwaka, mimi natarajia kutengeneza kazi 1,000,000 Kenya. Watho wa kĩgĩna ũrĩa ũgatemanio bunge-inĩ thabarĩ ya gatatũ nĩguo ũcukĩrwo mĩtĩ wonanĩtie Akenya matigacokerio mbeca ciao iria megũkorwo makĩrengwo ta ũrĩa thirikari ĩreranagĩra hau kabere. Igoti rĩrĩ rĩendekithĩtio kũrengwo andĩkwo na andĩkani na gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana kĩa mĩcara yao. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ mĩaka 5 thutha wa ndemu ya Solai kuna na andũ 47 gũkua arĩa makwĩrĩirwo nĩ endwa ao na indo ciao igĩthũkangio no marathiĩ na mbere kũhonia ihoru ngoro-inĩ ciao. Ona kũhana oro ũguo, aingĩ moigĩte atĩ cira ũrĩa mwene ndemu ĩno athitangĩirwo naguo ndũrĩ na umithio kũrĩ andũ acio, tondũ aira maigĩrĩra arĩa matakwĩrĩirwo nĩo makoretwo maigĩrĩtio cira-inĩ ũcio, na rĩrĩ arĩa makwĩrĩirwo na matigĩtwo magĩcokanĩria maica mao matarĩ na muteteri. Mucoki wa Muriuki ni acerete mwena wa Solai, Bahati County ya Naikuru, na agatuharĩria riboti ĩno. Muthenya wa gatatũ tarĩki 9 mweri wa gatano mwaka wa 2018 ndukariganĩra ngoro-inĩ na meciria-inĩ ma aikari a Solai
rĩrĩa demu ya Mansukul Patel yaunire maĩ magĩikũrũka mũgũnda-inĩ wake na gũtharia nyũmba na mĩgũnda ya aikari a Solai arĩrĩo itũra rĩrĩa rĩrĩ mũhuro wa mũgũnda wake. Stephen Ng'ang'a niwe watigĩirwo kĩbaro gĩa kũrera tũcũkũrũ twake thutha wa nyina ũmwe watuo gũkuĩra mũtino-inĩ ũcio hamwe na endwa ake erĩ. Haha Korogeri he kĩmwana kĩa ndahurũkirie ho na gĩtagwo John Koina wa Ng'ang'a. Ũcio ũngĩ next rĩ nĩ Eunice Njeri wa Ng'ang'a na kairĩtu ka granddaughter getagwo Anne Wambui. Icio nĩ ciana ciakwa iria ciathire hĩndĩ ya Solai Dam. Ona gũtuĩka kũrwo nĩ endwa atatũ o rĩmwe kũhĩtũkĩra mũtino ti ũndũ mũhũthũ kũrũmbũyania naguo. Ng'ang'a augĩte mahinda marĩa mahĩtũkĩte nĩ mamũteithĩtie kũhona ngoro o kahora. Gũtirĩ ũndũ ũngĩka, no nginya wĩtĩkĩre ũndũ tondũ mũndũ ekũhurũka rĩ nĩ ahurũka. Thutha wa mathiko nĩ kwanjirie kũgĩa na mĩhang'o ya gũteithĩrĩria arĩa makuĩrĩirwo. Ona gũtuĩka mĩhang'o ĩno nĩ yaingĩrĩirwo nĩ tũrĩa nĩme tũrĩa twokire kũmatha ũteithio ũrĩa waheanagwo. Toguo gĩko kiuga atĩ kĩagĩa gĩkũkinĩrwo nĩ mathiko rĩ nĩ kwambirie gũka andũ angĩ arĩa matakuĩrĩirwo. Kuna andũ maumĩte Kiambu, angĩ makauma Nyĩrĩ, angĩ Murang'a, agĩkũyũ Ituanga nĩ maigua handũ heno nĩ magũteithĩka. Stephen Ng'ang'a ũmwe wa arĩa makuĩrĩirwo augĩte nĩ mathondekire gĩkundi kĩa arĩa makuĩrĩirwo arĩa mathũkĩirio mĩgũnda yao hamwe na indo ciao nĩguo makũrĩkane na makĩandĩkithia gĩkundi kĩu, no kĩhoto kĩrĩa meciragia mekuona matiakĩonire. Thutha wa Mansukul Patel gũthitangwo nĩ demu yake kuna na kũraga andũ, amwe arĩa makuĩrĩirwo maugĩte matikoretwo cira-inĩ ũcio. Ũira ũrĩa ũrutagwo wake nĩkĩ kĩaragĩrĩrio. Ndateire ciana ithatũ na njiguaga gwĩcira na Pateri rĩ ndionire handũ athire akĩmomora demu na gĩtinga kana agĩũka akĩenjithia andũ magiuga mamomore. Stephen Ng'ang'a augĩte gĩkundi kĩrĩa mandĩkithirie kĩarĩa mahutirio nĩ mũtino ũcio kĩarĩ na andũ matakĩrĩtie 200 na mandĩkithirio na namba ciao cia thimũ, marĩtwo mao na namba cia kĩbandĩ na arĩa metainwo nao nĩguo ũteithio wa mũthemba oro wothe ũngĩũka mateithĩke. Rĩrĩa maiguire nĩ kwarĩ na cira igoti-inĩ na gũtirĩ ona ũmwe wao warĩ mũira cira-inĩ ũcio, magĩkinyũkia ikinya rĩa kwetha kĩhoto, Stephen Ng'ang'a arĩ mwandĩki wa gĩkundi kĩrĩa mathondekire. Niĩ nĩ ndandĩkĩire DPP marũa tũkĩmwĩra cira ũcio aratwara igoti-inĩ rĩ awithdraw, tũtiĩ kũrĩa hithire marũa. Human right nĩ twamĩandĩkĩire, tũtiĩ kũrĩa mahithire marũa, tũtiguaga magĩthomwo handũ igoti-inĩ, matianjokeirie reference. Makĩendekithia cira weherio igoti-inĩ, andũ acio mendaga kũgĩa na gĩikaro na mwene demu Mansukul Patel nĩguo marĩhwo nja ya igoti. He kairĩtu keho gakwa nyina ũyũ wakuire ke Ng'ong'o kena mĩeri 6, ũguo kohorirwo Ng'ong'o wa mwana wa nyina, na rĩu rĩ kana kau no ndĩrarera korwo nĩ ndetĩkĩririo twaranĩrie na Pateri rĩ githĩ kana kau to tũngĩratwarithia ona gĩthomo no gekwenda. Arĩa ngoro ciao ciahutirio mũno nĩ arĩa makuĩrĩirwo.